Tariki 18 Disemba mwaka wa 2024. Tariki ĩno ndikariganĩra maitho-inĩ na meciria-inĩ ma andũ amwe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ amu kwĩna andũ makorirwo magĩte mbeca ciao thĩinĩ wa biacara, arĩa angĩ nao gũtimenyekana kũrĩa mathire kana nĩ moyo mateire. Tariki 18 nĩrĩo nduka nene ĩrĩa yũĩkaine ta Modern Furniture Pacific yakorirwo ĩkĩhĩa. Na rĩrĩa nduka ĩyo yahire, he mũndũ wakorirwo ũkĩaga. Hihi mũndũ ũyũ gwĩtwo Joseph Ng'ang'a Mũhĩa athire kũ? Famĩlĩ yake makoretwo makiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ Joseph Ng'ang'a Mũhĩa? Hihi Joseph Ng'ang'a Mũhĩa nĩonekire? Kwĩna andũ tweka rũgano maugire atĩ nĩ marĩkia kuona Joseph Ng'ang'a Mũhĩa kũrĩa mwena wa Kahawa West. Hihi ndeto icio nĩ ciama? Hihi thirikari yugaga atĩa igũrũ rĩgiĩ Joseph Ng'ang'a Mũhĩa? Nĩ mũkũririkana mwaka ũyũ kwĩ maandamano makorirwo magĩkwo, magĩkĩrwo nduka ya Modern Furniture Pacific, magĩcoka magĩkĩrwo kũrĩa kwa DCI headquarter mwena wa Kiambu. Hihi thirikari ĩkoragwo ĩkiuga atĩa? Joseph Ng'ang'a Mũhĩa athire kũ? Hihi ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ ngui ciahĩrĩire kũrĩa thĩinĩ, mathaa iria cikoragwo kũrĩa ciugaga atĩa? Ngui ciao nĩ ciahĩire kana nĩ mũndũ wahĩire? Hihi mwĩroreri, muoyo wa mũndũ na wĩra wa mũndũ nĩkĩ kĩrĩ bata mũhuro ũyũ wa riũa? Aingĩ ao wĩkwaria rũgano rwa Joseph Ng'ang'a Mũhĩa maugaga nĩ ũiru mwĩnaguo na nĩ kambuni ya mũndũ mũrenda gũkorwo mũkĩhũrana nayo. Ikara thĩ ũkorwo ũkĩiguĩra ũhoro wa Joseph Ng'ang'a Mũhĩa athire kũ? Niĩ ngĩgũtereba ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Mũrori, interview no renda kuona interview no yoirwo mweri 25 mweri wa kana mwaka wa 2025. Aingĩ andũ makoragwo makĩandĩka rũgano rũrũ rwa Joseph Ng'ang'a Mũhĩa gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩ makoragwo makĩgeria kũrogonyora nĩgetha Akenya makorwo makĩhithwo ũma harĩa ũrĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndauga ciigana nĩ ciigana, Akenya no nginya mamenye ũhoro wa ma, na mwana wa mũthĩni no nginya one kĩhoto gĩake. Njĩtagwo Samuel Mũhĩa. Jose nĩ mwana wakwa, na arutaga wĩra kwa Mũrage. Njĩtagwo Wilson Mburu, na Jose nĩ mwana wakwa tondũ ithe nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ kũngĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twaiguire ũhoro wa kũrĩa kwa Mũrage nĩ kwahĩa, he mũndũ watũhũrĩire thimũ agĩtwĩra Jose ararĩ kuo wĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo twambĩrĩirie kũmenya kana gũkũ kũrahĩire kana Jose ararĩ kuo kana ndararĩ kuo. No nĩ twacokire kwĩrwo nĩ mwanake ũcio na arĩa marutaga wĩra na Jose kũu arĩ kuo, tondũ ona Mũrage nake nĩ oigaga he mũndũ ũmwe wake wa wĩra atarona. Gũgĩcoka rĩu gũkĩmenyeka nĩ Joseph Mũhĩa, nĩ Joseph Ng'ang'a ũtaroneka. Koguo njuge tũthiĩte gathabarĩ karitũ, tũkĩambĩrĩria ũhoro wa kũribota borithi, magĩtwĩra kũrĩa tũgũthiĩ kũmetha, magĩtwĩra tũmethange haha thigũkũ-inĩ tweterere ahota gũkinya, tondũ kwarĩ hĩndĩ ya thigũkũ December. Tũkĩmweterera akĩaga gũka. Hĩndĩ ya thigũkũ ciathirire rĩ, nĩguo rĩu twakĩranire rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ twambe tũcoke borithi tũmere mwana witũ ndanoka, na tondũ ndanoka rĩ, kana onao hihi nĩ makĩmuonete, kana hihi riboti iria makĩrĩ nacio igũrũ rĩa mwana ũcio witũ nĩ matwĩrire onao matikĩmuonete. Magĩgĩtwa advise rĩu mũndũ egũkĩũra rĩ, andũ mendaga makamwetha, mũmwethe borithi, mũmwethe mocarĩ, mũmwethe thibitarĩ, kũrĩa kuo othe nĩ twathiũrũrũkire na tũtigana kũmuona. Hĩndĩ ĩno tũrĩ o gũkũ borithi rĩ, nĩ tũrona ũrĩa maratũtwarithia matiratũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũrage rĩ, nĩ twaiguĩte na fununu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa okĩte mũciĩ gũkũ nĩ oigĩte atĩ nĩ kũrerĩkana nĩ aheanĩte mbeca na akiuga ĩĩ. Koguo nĩ tuonaga tarĩ mbeca ici irahũthĩka nĩguo ithuĩ na ithuĩ kĩhoto gitũ kĩage kuonekana.
koguo nĩ tweciririe gwĩka maandamano na tũkĩmobilize andũ, na maandamano ma mbere tũkĩmatwara harĩa Ruiru ha Mũrage hau workshop-inĩ yake. Tũgĩka maandamano marĩ mega, marĩ ma thayũ, no ona me ma thayũ na tũtarĩ na thĩna na mũndũ. Nĩ twacokire kũmenya tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ na intelligence, andũ aitũ matũheaga ũhoro. Nĩ twacokire kwĩrwo twĩ hau atĩ twetereirwo tũhutie gate ya Mũrage nĩguo tũtũmĩrwo borithi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndamenyire ũguo rĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩra andũ akwa rĩu nĩ inyuĩ gate ĩrĩa ya Mũrage mũtikahutie, mũtigane nayo, tondũ the moment mwamĩhutia atingĩka ũguo mekũhingũra na inyuĩ momoke thĩinĩ. Rĩu momoka thĩinĩ tũhobanĩrio kũndũ kũrĩkũ? Koguo ndagereire gũ control andũ arĩa ndakĩrĩ nao, tũgĩka maandamano na tũkĩrĩkia, na borithi ĩrĩa marĩ hau rĩ, nĩ harĩ mũthigari wa Memburi, mũnene wa Memburi, akiuga nĩ ekwenda kwaria na andũ a bamĩrĩ. Ngĩgĩthiĩ ho ngĩkĩmwĩra nĩ ndoka, ndaigua nĩ wetana andũ a bamĩrĩ. Akĩnjũria rĩu rĩ, ũhoro ũyũ rĩ, katũtangĩkĩbanga rĩrĩa tũkuonana na inyuĩ na bamĩrĩ na borithi na Mũrage nĩguo twarĩrĩrie ũhoro tuone anja. Ngĩkĩmwĩra rĩu ũrĩa ũgũgĩka rĩ, we nĩ ũkũbanga, na wabanga rĩ ũkĩnjĩre. No hau rĩ ngĩkĩmũria kaĩ madamu kaĩ ũhoro ũyũ ta ũyũ we, akĩnjĩra ndaũĩ. Ngĩmũria madamu ndũĩ, na ndũraga gwaku Memburi tũtũraga kũu na we nĩwe mũnene, na ũhoro ndũĩ na ũroiga ndũĩ atĩa? Akĩnjĩra we ndoĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa angĩkorwo ndũgũkĩũĩ rĩ, tũgĩũkaga kũu na nĩtũkaga tũkona officer in charge hau wĩtagwo Ng'ania, wĩtagwo Kĩirũ, na tũhĩtũkaga oro hau, no tondũ ndũkĩendaga gũkĩmenya nĩ ti ũhoro. Ngĩkĩmwĩra rĩu wabanga rĩ, nĩ wabanga nĩ ũgatwĩra. Twaima maandamano macio rĩ, twona mitandao-inĩ ũrĩa ningĩ ĩrathiĩ rĩ, andũ nĩ mambĩrĩria kũrumana. He andũ a mwena wa Mũrage mabloga make mambĩrĩria kwaria ũru, ũrĩa tũhetwo mbeca tũrabandwo nĩguo tũthũkie rĩtwa rĩa kambuni. Tũkĩona ningĩ nĩ marathiĩ handũ magatũhutia, na tondũ tũtionete anja haha rĩ, nĩguo twabangire maandamano mangĩ, na tũkiuga maandamano macio tũkũmatwara DCI headquarter. Twakinya kũrĩa headquarter kwa DCI Kiambu Road, nao magĩtwamũkĩra magĩgĩtwĩra nĩ mateta marĩkũ mwĩnamo, hihi tũhuana ũũ no na kĩci itũ nĩ ĩno. Agĩtwĩra ta nĩ nengerwo andũ aigana na bamĩrĩ tũthiĩ nao obici, petition yanyu rĩ tũmĩamũkĩre, tũcoke rĩu tũmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa tũgwĩka. Twakĩingĩrire nginya obici na tũkĩneana petition itũ, magĩcoka magĩgĩtwĩra rĩu rĩ ũhoro twĩ naguo, na kuma rũciũ rĩ nĩ mũkwambĩrĩria kuona tũgĩthiĩ na mbere. Reke ndĩkiuge tondũ nĩ makĩrutire wĩra, tondũ gũikaranga hanini rĩ, nĩguo twatũmĩirwo mũnene wa Kiambu DCI akĩhũra thimũ Rũirũ. Ahũra thimũ Rũirũ akiuga njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania, na nĩ mũnene wa Kiambu DCI, na ndĩ gũkũ Rũirũ na ndatũmwo kuma headquarter nĩ ũndũ wa kesi yanyu ĩrĩa mũratwarĩte kũu, no mũke ta bamĩrĩ tuonane. Ngĩkĩmwĩra nĩ tũgũka, tũke ũmũthĩ kana rũciũ. Akĩnjĩra ndĩrenda mũke oro rĩu. Ngĩmwĩra hei mathaa merĩ ndũcokanĩrĩria andũ. Ngĩcokanĩrĩria andũ tũgĩcoka tũgĩteng'era Rũirũ. Twathiĩ arĩ mũndũ mwega, agĩtwĩra ndĩrenda muohe ũhoro wanyu wothe, na bia yanyu muohe na ũrĩa mũreciria, meciria manyu yani muohe. Ma DCI maya mangĩ rĩ, ma investigating officer rĩ, onao marĩ hau. Mũndũ wa mbica ũrĩa ũhũraga mbica scene of crime wa DCI onake arĩ kuo, tondũ oimaga Thĩka, nĩ etĩtwo nginya mũthenya ũcio. Tũgĩũka tũgĩgĩikara round table, tũkĩambĩrĩria na ithuĩ, agĩtũria thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ. Tũgĩkĩmũtwĩra tũkĩmwĩra rĩu thĩna witũ nĩ rĩrĩ, nĩ mwana witũ ahĩrĩire kũrĩa, no andũ aya matiendaga gwĩtĩkĩra ahĩrĩire kũrĩa. Haya, wa kerĩ rĩ, nĩ tũiguaga Mũrage ũyũ aheanĩte mbeca nĩguo kĩhoto kĩa mwana ũyũ witũ rĩ gĩtikoneke.
na tondu aruti a wira ni maroiga mari nake kuria ri kai mangikorwo makihitie nawe murage ndakirikua ndakirutaga wira utuku ucio nake ni gokokire ta ithuiri arekaga aruti ake a wira moke moigue uguo niki tondu andu aria othe tugwetaga mari kuo amurage aruti a wira amurage aria matwiraga mari na Jose toiga ng'ania nio kiandike statement gutiri mundu uka kwandika mahurirwo thimu mathiaga missing tukimwira kwi mundu wetagwo Stanu ucio gutwikaga we ni andikire statement kwa hia no andikire statement ya uhoro konie mwaki mwena wa murage no gutire handu andikire ati mari na Jose mari mekaga atia marutaga wira kou mari igana oguo ri tukira munene ucio riu haha ni guthioro turathiorwo tondu ithuĩ ni turoka no aria maratwira ati tungibuata uyu no waheane uhoro ri toiga metwo matiroka kwi mundu wari kou ndio kwahiaga muruti wa wira witagwo Njoroge nanga ni supervisor Njoroge nake ri we ni oigire na kanua gake ati ni makombanaga mbeca na Jose utuku ucio Njoroge uyu tuigetwo ri nake ndetagwo riu tugakiona atiriri agikorwo aria maroiga mari nake ri toiga metwo matiretwo ri kama nake agwitwo niki aya tukira DCI wa ucio atiriri kari aria ithuĩ twina interest nao maraga inyu aria murenda moneke ni maroneka no ithuĩ aria turenda ri mutirameta aya ni magitwi tukimuhe uhoro wothe na agigitwira riu ri uhoro ucio ni awoya na agituria fairo ri mukwenda ikare memburi tondu twambite ku reporta memburi fairo mukwenda ikare memburi kana ikorwo iguku tukimwira riu guku turi ri reke fairo yuke guku police station twambaririe ningi naya na tuone haria tugukinyania koguo ni tugitwaranite nao no haria muno hatuturaga ni riri airaya tugaga metwo ri aria mari wira utuku gutire mundu no mwore wetwo niguo andike statement ta mundu ugwetwo Stanu ri gwatwikire we murage kwanja igire na kanua gake Stanu kwanja ati ni athire missing na ati thimu yake yahurwo ri yonekanaga anga ya mwico onekete kirukoya riu tugakiuria murage ri kari oretha andu ake kana ni DCI maramwetha thitio make mathie batie gwetha riu tukona ni tuthioragwo guo na ngai no mweka tukinyita hu tukinyite tugicoka ningi gugikinya handu tukinoga tukimera riu tutigũcoka guka guku tondu ni tunogire muno na gutire haja muratuhenjeka na tondu no gututururia ri rekei uhoro tutigire ngai ugeke uria gwika na undu ucio na tukiamba tugiikara ta wiki igiri uguo tutekite undu ona tutathiete tukiamba tukihuruka tugicoka tukwira na atiriri ni tuthie ikuo ringi tondu ni twamahe wiki igiri ri magagukorwo mena uhoro ungi mweru tukioya maguru guku tugithio DCI tugithie Ruiru twathie Ruiru ri twi hau ni kindu ipuro cigana ona twi hau metha-ini tukeria na munene uyu warehirwo mweru ri niguo thimu yahurirwo gugituika kwi mutwe wa mundu woneka Ruiru Gatong'ora kuria gwitagwo takataka na kuu na ahurirwo thimu atwirire ahurirwo thimu ni OCS wa Gatong'ora ni kuri police station ya Gatong'ora agitwira ni kwi mutwe woneka kuu na ni muikaru na ni muheu akiuga mutwe ucio ri na ni uhurwo mbica atumirwo turi o hau akiuga ni mukwenda kuona tukiuga tukwenda kuona mutumia wa Jose ni onire mbica iyo mutwe ucio na tugikimwira ni sawa tondu ni akiona ari atie na thina ithuĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ akiuga rĩu ũrĩa tũgwĩka tũkwambĩrĩria process ya DNA na ngĩtwĩra rĩu haha rĩ mũtwe ũyũ kuoywo gũtwarwo mocarĩ tũcoke rĩu twĩke DNA mwena wa family nĩ twagĩthire tũkĩombũtĩ-inĩ affidavit ya igoti-inĩ nĩguo rĩu nake mũtumia nyina wa mwana rĩ niguo acoe eke ati etagwo muma anyue muma wa gwitikira ati 1 2 3 ni undu wa DNA ku facilitate DNA
igikioywo tugicoka tugithie Thika tugikora pathologist tugikiaria nake agitwira nituingire tukiaria nake agitwira riu mbere ya maundu mothe nituthie haria mutu uyu ri inyue muone ngimuria riu weri watwira tukone mutwe na hindi iria haria wonekire tutietirwo ho tukawone akinjira ti uguo riu ni haha wira uria ndiraruta ni inyue muke muone haria nguruta specimen iria nguruta muone mutu uriku muone na maitho muone niguo ndarikia muone gani atukimwira kone hau ni sawa tugithii tukiwona na agitwira agitutariria nyamu iria ciothe akuruta to ni arutire kindu specimen 5 iria riu ciatwaragwo government chemist niguo cigike ni cithie process ya DNA kuma tugikara ta thiku igiri tondu kwari Friday tugikara weekend tukirugirira wiki ino ingi kuri kindu Thursday uguo ri niguo ningi twacokire Thika niguo twoe nyamu iria and that was on 24th April niguo twoe specimen iria twe hamwe na borithi DCI cia Thika tugitwara nginya government chemist Nairobi na tugikineana o ithuĩ tũrĩ ithuothe tukineana ri niguo tuonire mena kamuhuko kangi kena specimen ingi tari makara ũguo tukimoria nacio ici no citu makiuga tukiurania ciuria atiriri ici na tutiarutire kuria ri ici ningi cioima ku riu akiri citu niguo ciacokire na thutha tukira na atiriri nitweritwo he muhumo oete kuria na makara niguo ithi ikarorwo itwarwo government chemist niguo ikarorwo ati mwaki woimite ku na nitweritwo report iyo ni nyumu kiria giatigitie ni ngari yagite ya kuoya report riu ithuĩ niguo twaranirie atiriri angikorwo ici ni hindi ciagitwarwo ri koguo maturite matuhenetie ati ni matwarire specimen iria moete kuria government chemist ati ni report metereire tutiamoririe ciuria hindi yo no ni ati nitweranire twacemania nao ringi kiuria kiu no tukoria na tukimoria tondu ici hindi ria twari Thika specimen cia kiongo ikirutu itiari ho ici ciacokire kuma ha so twetereire nyina wa mwana ni ekirwo DNA ekwo DNA tugikirwo riu DNA ri no itake ta ciumia igiri uguo kana 3 of which ginya kuma Friday nturaritie nake na aratwira ndiriroima koguo no twetereire yoima urie kuma ri ngai atuhe anja koguo kaundu kangi ningi kwenda kugweta ri ndio twathire kwa Murage ri muthuri ucio ni amakirie ndirikani muthuri kani mwanake tondu ndatuhire chance ya kwaria ona tuonire tari setup yariho tondu munene umweru ri niiganie guthii kwa Murage akone uria kuhuana kuu kwahite ni twathie nake kuo no twathie kuo ri tugiuka gukinya ri niguo nake Murage oima tukiurania atiriri ithe ndatinda kuo hindi ria menya ni turoka niguo ima koguo ni tuonire ta he muthako wathakirwo niguo monene umweru ndagacemania na mwanake uyu ndakamuthome uria huana ndakamurie ciuria twi hau tondu nake uyu mweru ni turona raini iria aragera ri ni angioririe Murage ciuria nditu na remwo ni gucokia koguo ri Murage ni athii munene nake ri tukimweterera ndagika 30 munene wa DCI wa Ruiru mweru ri niguo ingire weri ena wira wa ofisi na andu no maramwita koguo ri inyuetagirira Murage agicoka wa ofisi Murage ni agicokire guka immediately ri athire ningi niguo Murage oka koguo he mundu aramwira riu wethie we oka munene ni athie Murage guka oguo ri ndiwe arrogance yake ikinyite ha kana mu ni mwitio kana ni urimo kana ni kurigwo Murage ona ndoririe andu muriaga ndai na wira wanyu okire rugarugitio guo kiugo kia mbere oigire nie ndie na mbeca ndiramuhe tukiamba tukirigwa atiriri
Katuka gugwitia mbeca. Katungite maita maigana guku gugwitia mbeca guku wiga ati tuka gugwitia ati nduri na mbeca gutuhe. DC uria wari hau twari nake ri ni aiguire na nake akeinama ngwiciria ni arigirwe gucokia atia. No kuma murage oka ndagika iyo gutiri mundu unge waririe twagaria kumuria ciuria mundurume araria akirugaruga goguo ta mwana akirutaga nguo ni uria hihi mbeca cikiri nyingi kana hihi no gukirigwo. Ngacoka ngona yari tactic arehe tari sarakasi ndui mundu saba ni mukuhota kwaraniria no uyu ri oka na sarakasi ri we mutihuhania nake koguo ri twonire tari kaundu ari nako niguo tutikamurie kiuria tutikiorio niguo na ndakehingice no gukiri uguo no twathire na mbere na kumupress. Ni twakuite mwanake uria watwirite Jose ari wira hindi iyo na twathiete nake niguo papa seria tuonia atiriri tondu we murutaga wira nake guku ri murutagira wira ha na mukomaga ha. Eke ngwire hindi iria mwanake ucio twamwirire we aria akiuga hihi njitagwo Ng'ania njitagwo Sami na turutagira wira haha na tugakomanga haha. Murage arugire akiuria atia ku akiurio ni DCI atiriri weta twire mwanake uyu ni umui ni ndimui ndukireke akiarie eko ni umui ni arutaga wira guku ri reke arie. Akiuga asa guku matikomaga guku anga kisia thiri ciiko hwai agiaragia githungu gitaraereweka. Anyway point ire yari hori ira twendaga kumenya ri ni no mwanake uyu iga marutagira wira haha magakoma ku. Aya ni kwari horo wa ngui tondu haria mbere ni moigite aria mathire mbere borithi iria mathire mbere gwika investigation ciao ri muico horo macokire kuga ati ni mwire wa ngui woneka koguo ti mundu na riboti ira mandikite ri ona thaa ici fairu-ini ri ati kiria monire kiahirire ku ni ngui niguo atuikaga ngui ino ri nitukureho yarehirwo ona andu aria mari hau irio ni moikaga uguo ti ngari yoimire uguo igithie na mwiri magicoka na ngui. Ningi ta ona mundu atakiri mugi muno ri no ri wona ngui mwaki-ini ati gukite kuhoria mwaki koguo ni kwari na ga story ta kau nikio twendaga riu nake mwanake uyu ri atwire marutagira wira haha na maikaraga ha tondu nayo ngui gwacokire gutuika ati haria Jose arutagira wira ri ati noho ningi yakiri riu no igwe tukakirigwo kae njugi ati eno aramenya haria mundu uri urethwo niho arathie guikara. So tukona kahena kaundu karahithahithwo hau na Ngai ndia gututeithia tondu DNA ino twetereire ri tuone nayo uria igukiuma. Tuge gathabari gaka ka Jose ni karitu no kuringana na mahoya ma umuthi nturetikia Ngai ni egutuhe anja. Thank you. Turi hau ri DCI uyu mugeni ri ni athire kuona crime scene. DCI umurege twari naka ku crime scene na hindi o twari kuo ri twathie twamurie riu we tondu ni wathire ri kuu wonire atia agigitwira riu ni ndonire no uria ndonire tiguo nderegereire kuona. Aya coka ngimuria atiriri tondu ni wakorire gugithondekwo ri na guku thi guothe gukarutanio guothe yani ni kurika kwarikaga mambiriirie tene rutha rwa gwaka kuu kana ku disturb na crime scene ri roimire ku agitwira rutha ru nio maheanaga na njira ya atiriri hindi iria kwaheire ri ma expert mothe a mwaki mundu wa mbica cameraman wa DCI othe mari kuo na makioya evidence iria othe mendaga kuoya. Koguo hindi no marikire kwandika report ri niguo maheanire go ahead yake no guthio na mbere kurutirwo wira ni mwene building tondu ati nyumba ya mundu ndingigikara uguo yatietereire kiria naye ni moya report ciao na ni marikia uguo niguo atwirire.
nä ndaigua gwä ta må rage nä å kä te gå kå hihi no gerie å tarä ria å kä te gå kå gwathiä te atä agä å ka gå kå hä ndä ä no må rage aroka gå kå rä nä hä ndä ä no he andå twahå thagä ra mambroga na kå må må no kå ruta wä ra twä ta timå nacio nä o matå mire må rage oke tondå rä u rä nake oka må rage rä nake oragia ararega oigire atä ararega gå ka nä å ndå wa security yake na gwä tigä ra kaå ndå nako gatå gegirie tondå rä u rä nä agä å ka ona security ä arakiuga atä arega gå ka nä å ndå wa ndakä rä na security rä u tå kä ona no kaå ndå arä nako tu karo å guo tu gauka gå tå kenia tu haha na gå tirä akiuga tå nyitagä re nake na gå tirä å ndå na kuma hä ndä warä haha rä oigire nä arä tå supportaga gå nyitanä ra å horo-inä å rä kå na kuma hä ndä ä yo icio nä guo ciarä ciugo cia må ico ciugo cia må ico ingä nä ici arathiä gå twä ra atä nä mbeca twagä ra hatirä å ndå å ngä tå rä twaria nake hihi nä må rä mwageria kå mwä tia rä ngä mbeca nokorwo nä kä o amwä raga nä mbeca mwathiä kå gä ra ithuä ta bamĩrĩ tũtirĩ tweciria ũhoro wa ona gũtirĩ ona tiga gwĩciria gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahũrĩra Mũrage thimũ tiga rĩu gwĩciria kũmwĩka atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa weciria ũhoro wa Mũrage kũmũhũrĩra thimũ kana kũmwĩtia mbeca kana harĩ family member ihirwo acamai na mũndũ akarumwo mtandao-inĩ na mũndũ akamũkora ile personal level kaũndũ kau kũmũruma rĩngĩ arĩa influencer ake ũkaigua rĩngĩ nĩ amũkora mtandao-inĩ kũmũruma ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio no tugire atĩ tondũ nao makĩrĩ okuma influencer a mwena wake hĩndĩ ĩno tweka atĩ demonstration rĩ he kaũndũ koimĩrire atĩ Jose nĩ oneka kahũa kahũa West na andũ amwe magĩteng'era kuo kũrora rĩ ona gũtirĩ kĩndũ marathiĩ kũria nĩ haĩ gũtirĩ mũndũ ta ũcio koguo rĩ yarĩ tactic ya andũ aya matweherie raini-inĩ yani matũ distract aim itũ nĩ ĩrĩa tũrenda gwĩka nĩguo maandamano marĩa tũgwĩkaga nĩ mahuane tarĩ wana tuma naguo gũtwara kũrĩa atĩ mũndũ ũcio nĩ waroneka gũkũ kĩũria kĩa rĩrĩ coki harĩa ha mũtwe mwathiĩ kwa DCI nĩguo mwahũrĩrwo thimũ mwerwo DCI ahũrĩrwo thimũ mwerwo mũtwe nĩ wonekana nĩwonire mũtwe ũcio na wonekanire twĩ kũu rĩ hĩndĩ ĩno twathiĩ kwa DCI Rũirũ rĩ na tuonana na mũnene ũcio rĩ twĩ nake rĩu tũkĩarangia nake tũkĩmũria ũhoro wa kĩci ĩno rĩ nĩguo ahũrĩrwo thimũ na agĩtwĩra ahũrĩrwo thimũ nĩ OCS wa Gatong'ora na akĩmwĩra nake nĩ ahũrĩrwo thimũ gwatuĩka kwĩ mũtwe woneka mũhĩu na wĩ Gatong'ora na nĩ ũikarangĩte ũkĩoneka rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo atwĩrire nĩ amũrica acio hau mũtwari ũcio rĩrĩ hekagwo atĩ hacirwo yani hapurisabwo nĩguo rĩu mamenye ũrĩa hihi megũkĩoya mũtwe ũcio maũtware mocarĩ koguo twĩ kũu rĩ tũtaninĩte kĩndũ ndagĩka kĩndũ 10 nĩguo ahũrĩirwo thimũ ũgĩgũtuĩka nĩ kuoneka mũtwe Gatong'ora ngoria atĩrĩrĩ yarĩ coincidentally atĩa hĩndĩ ĩyo mwakinyĩra ũguo DCI ahũrĩrwo thimũ nĩkĩ gĩokire meciria-inĩ manyu rĩu ta mũndũ rĩ no nginya tũngĩũririe ciũria cigana ona nĩ rĩrĩ how comes hĩndĩ ĩrĩa twoka ningĩ nĩguo thimũ yahũrwo ĩyo ta mũndũ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũu nĩguo thimũ yahũrwo gwatuĩka kwĩ mũtwe wakĩoneka na nĩ gũgĩthio 1 2 3 rĩu nĩguo twecirie tũkĩona tokorwo hihi he kaũndũ hihi gagĩthiĩ nĩguo gũtuĩke hĩndĩ ĩrĩa twĩ kuo nĩguo mũtwe ũyũ woneka Rũirũ kũrĩa Gatong'ora hihi nĩ mwageririe kũ insist mũthiĩ muone harĩa mũtwe ũcio wonekera hau tũtia insist hau tũtiekire atĩ ũhoro wa gũthiĩ kuona tiga rĩu wahũrirwo mbica agĩtũmĩrwo na nĩkĩo twĩthĩka twĩ kũrĩa kwa pathologist ndamũririe atĩrĩrĩ oiga tũthiĩ tuone mũtwe rĩ ũrĩa ũgwĩkwo DNA ũkũrutwo specimen rĩ ngĩmũria rĩu we watwĩra tũkawone na hĩndĩ ĩrĩa ũkĩoywo tũtiawonete koguo tũkũmenya nĩguo atĩa ũyũ agĩtwĩra kũu ndarĩ agĩtwĩra rĩu we erenda tuone kĩrĩa ekũruta specimen mwathiĩ mocarĩ rĩ
kwataria atia twathie thika mocarĩ rĩ twagĩthiĩ nĩguo mũtu ũrĩa ũrutwo specimen iria cigũkĩrutwo nĩguo cigekwo DNA na ndagĩtarĩ nĩ agĩtwĩtire tũrĩ ithuothe na mũthigari ũrĩa warĩ kuo in charge agĩtwĩra rĩu mũtu ũrĩa tũkũruta specimen nĩguo ũyũ na tũkũruta kĩna tũkũruta hana tũkũruta haha tũrute magego warĩ na magego 6 tũrute maigana ũna he top ũkũrutwo ngaha agĩgũtarĩria ga step kau atũtarĩria rĩ na agĩtwĩra icio nĩcio rĩu tũkoya twĩ family na mũthigari ũyũ in charge rĩu nĩguo tũtware kwa government chemist no anga mũthigari eciragia gũtwara e wika tondũ ona agĩũka rĩ tondũ nĩtũkĩaragia nake ũyũ investigating officer rĩ we okĩte atĩ aroka ciekwo rĩ athiĩ nacio tondũ nĩigaga tondũ nĩ anyitithania tondũ nĩ athiaga Nairobi rĩ ĩno ciarutwo rĩ atware rĩu Nairobi tondũ nĩ agĩthiaga Nairobi no rĩu twakinya kũrĩa nĩ akĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ gũtithiaga ũguo ũrĩa gwĩkaga nĩ family na inyuĩ mũnyitane na DCI tũnyitane na DCI na family twoe nyamũ ici specimens ici tũcitware nginya government chemist kaũndũ kangĩ ningĩ ũigaga kana hihi eciragia rĩ nĩ agwĩtete ũhoro wa postmortem mũthigari ũyũ atĩ mũtu ũcio wĩkwo postmortem ndagĩtarĩ akĩmwĩra aca hau tũtikinyĩte hau harĩa tũrĩ rĩu thaa ici rĩ nĩ ha kwamba kũmenya kana nĩguo ũcio tũretha postmortem ĩgoka thutha na hau nĩ twambire gũkĩrigwo kaĩ aragĩciria akĩrũka kwa postmortem nĩkĩ na bado tũrakĩmenya kana nĩguo wa Jose kana ti wa Jose koguo rĩu hau akĩamba ningĩ tũkĩrigwo karaini yake karĩ ĩrĩkũ CCTV nĩ tuonaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa kwa Mũrage nĩ kwarĩ na CCTV footage hihi nĩ mwahotirio kuonio CCTV footage ya mũthenya ũcio wothe CCTV iria tuonagio iria twacokire kuona rĩ na njuge moikaga nĩ kũhoya marahoya neighbor tondũ ciao anga nĩ ciahire na itiarĩ anga na backup kĩndũ ta kĩu although nĩ twacokire kũigua no maheni rĩu harĩa mahoyaga rĩ mahoyaga neighbor yake yarĩ oni na yatũtwaraga nginya thinacara ngana ndagĩka 17 hau harĩa honanagia Jose akiuma no ũndũ ũrĩa barĩ nĩ atĩ matirĩ matuonie thĩinĩ matuonagia haha akiuma rĩu twakĩmeraga atĩrĩrĩ haha aroima nĩguo oke haha njarĩ kamũrarega gũtuonia harĩa kumĩte nĩkĩ tondũ gwakĩrĩ na CCTV magĩtwĩra icio anga nĩ ciathũkire anga nĩ ciekire atĩa no kiugo kĩa mũico oigire atĩrĩrĩ twamũpress mũno atĩ ũrĩa ũramahe backup ĩyo rĩ nyamũ icio ndapreservĩte tondũ atĩ thikũ ciakinya he thikũ ikinyaga cikendelete igathiĩ ithiĩte koguo na haha kuma ndagĩka twandimandaga kuma thinacara na ndagĩka 17 rĩ tuonio rĩu ningĩ hau hothe ũtukũ ũcio na tuonio ningĩ o kuma thinacara na kũrĩa thutha kũrĩa oimĩte makĩruta wĩra magĩka atĩa moke ũguo macokire gũtwĩra anga nĩ cia delete na ũhoro ũcio ũgĩthira last location yayo rĩ nĩ mũririe thimũ yake ya mũico yahoreire thimũ yake ya mũico matwĩraga yahoreire handũ hetagwo Wataaramu na ĩngĩ anga harĩa Kĩhunguro tondũ haha ciarĩ thimũ igĩrĩ Safaricom na Airtel ĩmwe Kĩhunguro na ĩrĩa ĩngĩ anga hetagwo anga Wataaramu hau ũguo although rĩu ningĩ twandimandi nyamũ ĩno ya data ya Safaricom ĩyo rĩu ningĩ nĩyo yatũrigithirie tondũ gũtirĩ namba yarĩ hau namba ĩrĩa yarĩ hau yarĩ namba ĩmwe tu na namba ĩno rĩ twacokire kũmenya nĩ ya mũruti wa wĩra wa kũu na yahũrĩtwo kĩndũ thaa 1 na ndagĩka anga cigana kana haha thinacara-inĩ ũguo rĩu tũkĩmoria rĩu mwanake ũyũ twarĩ nake gũkũ rĩ nĩ marĩtie nake thimũ yake ĩha hatirĩ aya he mũtumia wĩkaga nĩ marĩtie nake ũtukũ ũcio rĩu nĩguo kũhĩen nĩ marĩtie nake thimũ yake ĩha gũtirĩ
rĩu tũgĩkĩona rĩu rĩ ona ndata icio rĩ onacio no ciaruganirio na ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. Na tondũ CCTV footage nĩ tuonaga Jose nĩ aumire rĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩ inyuĩ mũreterwo mũtwe na mwathiĩ borithi o mamwĩraga atĩa? Rĩu kũringana nao rĩ na kũringana hihi nĩ twakĩribotete missing person rĩ na ũndũ wa kerĩ na ithuĩ nĩ twoka na case atĩ mũndũ witũ nĩ ahĩrĩire gũkũ rĩ na nĩ twambĩrĩria campaign ya ũrĩa Jose ahĩrĩire kũu rĩ, rĩu nĩ wona nĩ twatũmire nao mecirie ũndũ ũngĩ tondũ o nĩ marĩkĩtie na makoiga gũtiahĩrĩire mũndũ na mũndũ ũrĩa kĩrĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kũu nĩ kakasi ya ngui. Koguo rĩu ngwĩciria rĩu haha na ithuĩ twambĩrĩria campaign ya gwetha Jose na ũhoro wa ũrĩa twerwo information iria ciothe tũrangatha, mũndũ ũyũ ũroiga marĩ nake, ũyũ ũroiga wamũrũgire akĩmũtiga toro, aruti a wĩra maroiga hihi ona mamũtigire hau, koguo nao magĩciria anga nĩ ta hena ũma. Kũringana na andũ arĩa kana influencer amwe rĩ tũiguire makiuga atĩ nyamũ icio cia ngui nĩ ciatwarirwo government chemist. Hihi mwakinyĩra ũhoro ũcio rĩ ndeto icio nĩ sample icio nĩ ciathiĩte government chemist? Reka tuge tũtingiuga ũma wacio tondũ rĩrĩ angĩkorwo ici twerirwo nĩ ciatwarĩtwo rĩ na nĩcio ningĩ tuona tũratwaranĩria hamwe na ici ingĩ cia mũtwe rĩ, koguo tũtingiuga na ũma piũ atĩ nĩ ciatwarirwo tondũ wa mbere rĩ ona gũtikĩrĩ mũndũ wa famĩlĩ warĩ ho na nĩkĩo ũigua DCI ũyũ mwerũ nĩ oragia kana he mũndũ wa famĩlĩ warĩ ho tondũ onake ũyũ mwerũ nĩ aigaga ona agĩthiĩ arenda gũthiĩ kuo ona onio mwĩrĩ wa ngui ĩyo awone harĩa wateirwo, koguo onake ndaigana kuona, koguo tũtingĩmenya kana nĩ matwarire government chemist kana nĩ matwarire nyamũ iria metaga forensic, tũtirĩ na ũma ũcio. Hihi nĩ ingĩenda kũũria kĩũria kĩa mũico atĩrĩrĩ, ngui ĩno gũtuĩka yahĩrĩire kũu nĩ mwageririe hihi kũũria kaĩ kũrĩa thĩinĩ kaĩ gwakoragwo na ngui hĩndĩ ĩyo aruti a wĩra mekũu kana ngui nĩ ciareragĩrwo kũu thĩinĩ kana ngui yaimĩte? Kĩũria kĩu nĩ twarĩtie mũrage hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa augĩte gũkũ mũciĩ tondũ ona no moigaga nĩ ngui, nĩ oririo kĩũria gĩa atĩrĩrĩ ta twĩre nĩ mũthuri wĩho wa itũũra akĩũrio ta twĩre ũhoro wa atĩrĩrĩ nĩ mũiga ũhoro wa ngui ĩno rĩ ĩkoragwo ĩ security yaku kũu ĩ kana ngui ĩno rĩ yoima ha? Akiuga we ndakoragwo na security ya ngui icio ciokĩte na Maathai marĩa marĩithagia hau atĩ nĩmo mokĩte rĩu maigua nĩ kwahĩa rĩ mateng'era rĩ moke mateithie kũhoria mwaki rĩ atĩ ngui yokire ĩrũgĩte ĩthiĩte mwaki-inĩ of which rĩ akĩũrio haha tarĩ rĩngĩ ngui ĩrĩa yathiĩ mwaki-inĩ agĩkiuga nĩguo ciokĩte na Maathai anga tũkĩkĩmwĩra nĩ sawa. Hĩndĩ ĩrĩa twathire hau Rũirũ rĩ nĩ tuonanire na Maathai macio hau mena ng'ombe hau, tũgĩthiĩ ho tũkĩmoria atĩrĩrĩ gũtuĩkaga atĩ mwarĩ na ngui mũgĩthiĩ gũteithia kũhoria mwaki na ngui yanyu ĩkĩhĩa. Ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ atĩ Maathai matwĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũrĩ muona Maathai na ngui inyuĩ maica manyu mothe? Mũrĩ muona Maathai na ngui atĩ tumanĩte thutha na ngui tũgĩthiĩ na ngui koguo macio marĩ o maheni, gũtirĩ Maathai warĩ na ngui hau, koguo matwĩrire ũguo. Thaa ici nĩ wakorwo watwĩra mweterere maumĩrĩra ma DNA, matanya manyu nĩ marĩkũ? Na hihi rĩ kũngiumĩra ũrĩa hihi mũratanya rĩ mũkuoya ikinya rĩrĩkũ kana kũngĩaga kumĩra ũrĩa mũratanya? No tugire atĩrĩrĩ wa mbere nĩ tũrahoya atĩ korwo DNA no yume tũbĩbĩte rĩ yani yume atĩ ũrĩa arĩ Jose rĩ kana mũtwe ũcio nĩ wa Jose rĩ nĩguo tũngĩkena mũno, nĩguo ngoro citũ ihorere tũmenye nĩma ũcio arĩ we na ndarĩ ho. Koguo rĩu maũndũ macio mangĩ tũngĩbanga rĩ
ti gukibanga uria tugukihurukia okorwo ni mutu ucio kana hihi mwiri ucio ungi ukiriku na hagikinya hau ri tutigakiona uria tugagithie otho riu matanya maitu muno na nikio turahoya muno ni undu tukinye muico Hihi no ukorwo na ndumiriri yothe ringi hihi kwi murage kana hari murage ni kwaga ndumiriri muno kuri we no njuge tu Ngai amuteithia akigie na umenyo na akimenya ati indo ciheanagwo ni Ngai na arrogance atigane nayo munene muno especially handu urandiru na andu ri ti wega muno kumonia ati to mwina cira na nginya kugeithia mundu na ati na angikorwo akiri mutino na tiwe wagicinite ri kai thina ukiriha oguo tu kuma haria kiongo kionekanire ri na haria Modern Pacific iri ri ni ta distance igana atia katuge kuma haria na mwakiri kuria kwa murage ri nginya Gatong'ora haria kiongo kionekanire ri tucie no tucihire kindu kilomita 2.5 uguo to ti haraya na enda ni hari Gatong'ora police station tukirwo na ni wewe ni kuhura thimu uciesi wako na kiri anda Ruiru police station koguo no withini Ruiru jurisdiction ya Ruiru police station na no kuona yo Modern Pacific yakira no kuo kwari na mwaki koguo tuge ni kilomita kindu 2.5 twiri ukonekana thutha kahinda kaigana kuma hindi ria mwaki wonekanire mwaki kwari na mwaki kindu mweri 17 18 gukia 18 in fact kwari 18 tondu kwari kiroko kindu gia thinacara na nuthu kuma hindi yo ri nginya riu twari December 18 riu no December ni twari kia toka mwaka mweru wa 2025 riu haha April kindu cigana ona oguo ri riu niguo twanyita riboti kwi mutwe woneka Ruiru na ni muhiu koguo riu tukiona interest ya horo wa DNA niguo tukimenya mutwe ono wao kana hino wa mwana witu Itago Archdeacon kana mena rabwa isa kama chali wa mushiri tukoragwo tok niku hubugataga na niku twikara na family yakwa na ngero wa mushiri tondu ni ite na muri turamukuru nejere family tuhe hinya no ni hari undu Ngai erire Kurusu Isaia 45 herera Kurusu akinyire handu akiona ruthingo runene na ni atongoria akimwira nie ngukunyita nguhingurira mirango yothe mihinge ya cuma ona ya igera koguo twitikie uguo tumite na kanitha kuma kiambiriria nginya umuthi Ngai ne gutuhingurira mirango tamutai kuhura Ngai rohi message yakwa uyu niwe mwendo nikio ndiraria turi ithueri ngiaria turi ithueri message yakwa kwi murage njuge atiriri Daudi mahinda maria akuhiriirie gukua agitiga Samuel agitiga Suleiman amwirire atiriri na niguo ndirera murage ndukanareke Joab athikumbirira-ini ena thayu na nie nguga atiriri Ngai uyu turaga muoyo ndakanareke murage athikumbirira-ini ena thayu hamwe na aria othe maturite mahumbirite undu uyu Ngai wa mwaro. Bwana asifiwe. Majina ni hivyo mmesikia. Naitwa Jacinta wa mchungaji Masalia. Ninaomba tu kidogo Archdeacon anyenyenda mwathani ni undu wa kuhonokia. Nie ni mukuru thiini wa muci uyu
na mwathani nĩ atũtwarĩte wega. Andũ arĩa me haha arĩa akũrũ nĩ moĩ atĩ tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Tumetoka mbali na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie. Ona kũngĩkinya nĩ ihinda rĩa kĩrĩro kana rĩa kĩeha na rĩa gĩkeno, nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ mũkĩte gũtwĩkĩra hinya. Ona inyuĩ Ngai aromũririkana nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũgĩa hatĩka-inĩ Ngai amũririkana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndĩna kĩeha kĩnene mũno na mwĩre mũrage ũguo. Mũrage ndũire ndĩmũhoeire. Na rĩu ahanĩte aikĩtie ihiga borithi. Gĩtũmi nĩ tondũ mũrage akĩambĩrĩria wĩra ũcio kũrĩa Rũrĩng'ũ, auma kũrĩa arĩ, aingatwo akĩbutwo wĩra nĩ ũndũ wa korona. Akire gĩtĩ kĩa mbere na amenye nĩ ndamũthikĩrĩirie, akĩiga hau nja burati ĩrĩa ikaraga, na gĩtĩ gĩkĩgũrwo na gĩgĩthiĩ na mbere na gĩgĩthiĩ na mbere. Agĩũka Rũirũ ndarĩ onake, rastri agĩthiĩ kũhingũra Naikuru, ndamũthikĩrĩirie nginya akĩnina kũraunji nduka ya Naikuru. Na agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ twĩgwatĩra mũndũ mũnini, mũndũ ũgũteithia andũ arĩa aitũ anene. No ole wangu ndiamenyaga atĩ anyitĩire itimũ. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ nerwo, angĩkorwo arutĩirwo wĩra nĩ Jose indo-inĩ ciake, hinya wa Jose wĩho, ndakahurũka na thakame ya Jose ĩgũtũra ĩrĩraga gwake. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũrage rĩ atũherithĩtie ũguo nĩkĩ, na akaherithia mami ena mĩaka 85 akamũherithia mami ona ndarĩ kĩene. Nĩ mũndũ ũrathiĩ na njĩra akĩgũaga nĩ ũndũ wake. Kaĩ arĩwe woragire Jose, karĩwe warĩ na mũbango, tondũ korwo ndarĩ na macio mothe rĩ, githĩ ti mũtino? Mũtino wĩ mwene. Ũndũ mwega na mũru ũthondekagwo nakĩ? No akĩona atĩrĩrĩ, ete Jose ngui, ngui mũndũ ũmũrutĩire wĩra mĩaka 2. It is very painful. Nĩ ruo rũnene mũno. No rĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ, ithuĩ Jose ndorĩte harĩ ithuĩ. Ithuĩ nĩ tũmwetereire na thome ũrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo mũrage erwo nĩ tũmwetereire oke. No rĩrĩ mayothe nĩwe wĩnayo, na mũgui ũcio werwo wĩni rĩake na bamĩrĩ yake. Na ithuĩ tũramũcaria tũtiramuona. No reke ngwĩre nĩ arĩtũbatara, nake rĩrĩa arĩtũbatara ndagatuona, tondũ rĩrĩa tũramũbatara ndaratuona, ndaratũteithia. Nĩkĩ gĩkũgiria tũteithie angĩkorwo tiwe warĩ na bata na mwĩrĩ wa Jose? Ngai wa mũamũrathi. Nĩ ruo rũnene, nĩ ruo rũnene, no nĩ wega mũno kanitha wa Ngai nĩ ũndũ nĩ mwatũteithia ruo rũrũ kuma. Na nĩ twetĩkia na nĩ twĩtĩkĩtie ndungata cia Ngai na andũ a Ngai ũrĩa mwatwĩra nĩ twetĩkia na nĩ tweyoera kĩhoto, na twamenya Ngai nĩ egũtũrehera na nĩ egũtũrehera anja na manati itherũ. Nyĩmbo icio ciinwo haha ona mami nĩ mũira njũkĩrire thaa 10 niĩ ndinakoma ngũinaga nyĩmbo icio ndĩ toro ngĩthaitha Ngai, ndamenya atĩ athaithwo nĩ athaithĩkaga. Na mwĩre mũrage atĩrĩrĩ, ole wake gũkũ nĩ kũrĩ gĩtina kĩa maguta na ti ma saradi. Amen. Ngai akũrathime no nĩ gĩtina mbere kũhe ngoro ici hinya
na hinya mwingi tondu mwini wale baraigire ngai ndakare nginya mwatungite gukinya nuthu ya mwaka uyu tugitwaragwo riu matingiona wega na riu kuma riu gaita maguta ma guku mwathani areke kuoneke njira na wacio mahingite uhoro uyu iundu ici ciothe ingiro macoke tondu maria mothe wikaga me moru kana me mega no magakuma thutha mwathani ngai arogoco ndekira maguta maya ma kigongona nigetha ndimaite ni tondu wa eki uru acio marithitie bamĩrĩ ĩno thayũ bamĩrĩ ndakaga gũkoma kuma mwaka ũngĩ ndaita maguta maya nĩ tondũ wao thĩinĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathimi ĩno nĩ ya kũrathima arĩa othe ndĩrenda kũrathima na marathimwo nĩ marathimĩkaga ndamĩohora ndamĩũraga nigetha njite maĩ maya nĩ tondũ wacio mahingĩte kĩoneki kĩa bamĩrĩ ĩno ĩtũre nyarirĩkaga bamĩrĩ ĩno ĩtũre thabarĩ-inĩ ndamaita nja ĩno nigetha mũtararĩko ũyũ makinyĩre matingĩona thayũ thĩinĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai wa matu-inĩ nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia rĩu nĩ twarathima bamĩrĩ ĩno nigetha kuma rĩu yone toro kuma rĩu kũrĩa guothe mekũringaringa mũrango mwathani mahingũrĩrwo nĩ tondũ nĩ ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra aya matikũrĩra rĩngĩ mwathani nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ũgũcihurũkia Ngai wa matu-inĩ aya matigũthekwo rĩngĩ aya mwathani matikuonanĩrĩrio kuona nĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ ũyũ kũrĩa andũ maramenya thiri ya maũndũ maya mothe Ngai wa matu-inĩ kũhetũka igongona rĩrĩa twaruta rĩu nĩo mekwaga toro nĩo rĩu mekwagaga Ngai wa matu-inĩ na tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũgwĩte nama nĩ ũkũigua harũrũkĩra bamĩrĩ ĩno Ngai witũ no meke wega waku reke ũtwarane hamwe na nĩ tũkũinũka mwathani twatiga bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku mĩikaragia na ũkamĩmenyerera na rĩu kuma rũciũ kũrĩa megũthiĩ mwathani reke mone njĩra kũrĩ na cembo cietereirwo kuma mwathani ndatema njĩra maringaringe ringaringa rĩa menacio ringaringĩhe andũ mũrigo Ngai wa matu-inĩ nĩgetha kũgĩe na wa gũtũgaragariria ihiga rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩcetwo na bamĩrĩ ĩno ĩrũgame na no tũkuga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti nĩ tũkumaga twarana na ithuĩ tũgũthiĩ ona ngari thondeketwo na moko ma andũ mwathani twakinya no tũgũcokia ngatho mwathani tuge nĩ wagĩrĩire kũrĩ tũgũtiga gũkũ itũũra-inĩ twamatiga moko-inĩ maku kũrĩ Ngai wa matu-inĩ manyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno na njĩra ciothe hau hoimĩte kĩndũ kĩu mwathani ndũkanareke hathire ririkana ona heshimiwa ya mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ marũgamĩte na bamĩrĩ ĩno ona makarũgama na ithuĩ Ngai kũrĩa makaringaringa mũrango kareka mahingũrĩrwo mangĩkarũgama kĩrĩndĩ-inĩ ta gĩkĩ ũkamekĩra ndeto yaku mwathani tũrwo manyitĩrĩire Ngai wa matu-inĩ mũhecimwo ya kũheana nĩ gũtũma maũndũ mega moneke mũtũrĩrie ngoro ĩyo mũirigĩre mwathani anarũgama na kanitha waku wanathiĩ kũraya rũgamaga nake ona hĩndĩ ĩrĩa aturutĩra wĩra Ngai wa matu-inĩ mũgitĩre na ũkamwĩka wega rĩu tũkĩinũka ũtwarane hamwe na ithuĩ na rĩu gĩtũmi na ũndũ wa Jesũ twahoya na twacokia ngatho ũkĩra ũcio mũriganĩtie ikanakuoya kĩrathimo mũgeni ũmwĩre naguo wega wa mwathani njĩtagwo Archdeacon Elias Kariri wa Kĩnuthia nĩ niĩ ndĩ rũgongo rũrũ rwa Kandara kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa IPCA na nĩ tũgũkĩte gĩikaro gĩkĩ kĩa Jose nigetha tũhoe na tũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩno tondũ Jose kũrĩa arutaga wĩra nĩ kwagĩire na mũtino kuma mwaka ũngĩ na tutirĩ tuona Jose kĩte kũmĩrĩria bamĩrĩ na kũmahoera na kũmekĩra hinya mũingĩ twĩna kwĩrĩgĩrĩra Ngai nĩ aigua na Ngai no egũtũma kũgĩe na njĩra na tũmenye Jose kũrĩa arĩ na nigetha ngoro cia bamĩrĩ ĩno ciganĩre kĩo tũgũkĩte na atungatĩri na andũ othe itũũra na kanitha wothe nigetha twĩre mwathani tondũ mwathani twamwĩta nĩ aiguaga nĩkĩo twĩ mũciĩ-inĩ ũyũ wa Jose twamũhoera kuo na nĩ tũrĩkĩtie rĩu mahoya nigetha na Ngai witũ aigue na anyitĩre bamĩrĩ ĩno nĩ megũthiĩ kũraihu na nĩ tũrehoka kuma rũciũ gũthiĩ na mbere nĩ gũkũgĩa na njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra na nĩ tũrahoya mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna horo ũyũ wa Jose ndahoya tondũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ aiguaga
kuringaringe na nigetha kugie na njira tumenye njo cia thire nigetha family na arata na kanitha cigie na thayu uguo noguo ingiuga njuge Ngai twake turathime na atwike maundu mega. Na kuma hindi yothe tukoretwo twika uthuthuria wa kwenda kumenya Joseph Ng'ang'a Muhia athire ku. Ona agithia uguo maumirira ma DNA maria family no yatwarire matire mauma na ni mieri 5 riu kuma meko DNA. Ehi niki gikoragwo gikiria kingi. Murori ni njui ndarekeria rugano ruru andu aingi ni magukorwo makimena muno no nie kiria ndwagirira kihoto kia mutheni. Unyende kana umene ucio niguo uma wakwa ati nie ngenaga ni kuona mutheni ni akorwo akiona kihoto giake. Rori mbica icio urona hau, mbica icio twaciamukirire na njira ya thiri muno kuma thiini wa kambuni ya Modern Furniture Pacific. Hihi mbica ici ni cia ki? Mbica ici no korwo ni cia ngui iria kwirikanaga yahereire kuu thiini. Na gitumi kiu gigatuma tuthie imwe kwa imwe tucarie ndagitari wa mahiu akorwo agitutariria kana nioi mbica ici na kana nioi mahindi maria maroneka thiini wa mbica ici. Hihi mahindi maria maronekana mbica ici ri ni mangui kana ni manyau? Ni mukurikana riria nduka yo yaheire kwarikanire ni ngui yakorirwo ikeikia mwaki-ini na nikio yaheire. Ndagitari ucio ni akorwo agitutariria ati hihi ngui ingiona mwaki ni ikagia mwaki-ini kana ni atia ikaga, kana ingiona handu ni kuhia harahia ifuataga mundu igathie nginya mwaki-ini. Toma hau ni turathire mwe komwe na turacaria ndagitari wa mahindi wa andu, na ndagitari uyu wa andu nake turamuonire mbica ino atwire kana ni amiui na atwire agikorwo ni amiui ri ni pati iriku cia mahindi aramenya hau. Hihi mwirori ni uri weyuria kana ni uri wona ngui ihite? Hihi ngui yahia ikoragwo ihana atia? Hihi mundu ahia akoragwo ahana atia? Ngui ingihia ni tigaraga kindu? Mundu angihia ni atigaraga kindu? Giki no gikunjo kia mohoro na nikio ndirakwira ndugathiore mitambo tondu maundu ni maingi matari marigithie.